Na andũ matige gwĩtaga andũ itũ brotherhood. Ithuĩ tũtagwo Brothers of Compassion. Are you together? Brotherhood nĩ inyuĩ mwethagĩra na kũu. Sawa sawa? Ona tũngĩĩta brotherhood no karĩ ũru. We are brothers in brotherhood. Ithuĩ tũtagwo Brothers of Compassion. Ariũ a ithe ũmwe na nyina ũmwe kũiguanagĩra kĩ? Kũiguanĩra tha. Wetagwo Ndung'u nĩwe ũguo na nĩwe PA wakwa 5000. Kamaitho nĩ mathikũ. Ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire JCM TV etagwo Baba Peter. 5,000. Ũrageithia mũtathi. Nĩkĩ mũtaramu congratulate? We rũgama harĩa ũ congratulate. Aya, Ibu nĩwe ũtwakagĩra mĩako itũ yothe ya kanitha nĩ injinia witũ ti wa gũthomera nĩ wa kũrora akamenya na akanyita na show yake thaa ici twĩ live JCM TV tondũ nĩwe ũrehaga tũmũgoce gĩkũrinũ na egũkũ ũguo nĩ mwakĩona director wanyu nĩ amũhagũrire kũrĩa arĩ e kwa mũtathi nake nĩ agwĩkĩrĩra 5,000 ciake na 10,000 cia Victor wa Satima Paints nĩwe patron wa Brothers of Compassion. Ũyũ etagwo Tom. Tom wendagia thimũ na kũrĩ andũ maratũruma online na thimũ matarĩhĩte gwake. Marĩhe marĩhe thimũ ĩyo by tomorrow. Ĩtiguo? Endagia thimũ. Kwĩ mũndũ ũratũruma na thimũ ya gũkomba. Nĩ erwo arĩhe thimũ ya Tom. Nake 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 Tom nĩ akũhe 10,000. Ĩno thimũ ĩyo akorwo nĩ maheni njĩrwo nĩ maheni. Na akĩetagwo Samata Hospital. Samata Hospital akoragwo na thibitarĩ nene mũno harĩa Gĩthũrai nake nĩ akũhe ciringi 5,000. Ũyũ etagwo nene nĩwe Kigonyi mkuu kũrĩa gũkoragwo na Kigonyi 001 na Kigonyi mkuu nake nĩ agwĩkĩrĩra icio ngũ ithatũ. Ũyũ etagwo Mbaria wa Cactus Properties wendagia mĩgũnda na tũmenyanaga nake Mbaria nĩ akũhe 10,000 etagwo Cactus Properties nake ũyũ nĩwe wĩtagwo Zunguka Africa eh? Zunguka Africa aceragia andũ thĩ ng'ima Kenya America kũrĩa kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ na bamĩrĩ yaku mũngĩhota kũrĩha na harĩa nĩho ahonagĩra marĩbi nake nĩ agwĩkĩrĩra 5000 ũyũ etagwo Sami Tosu the gasman endagia ngari na patron witũ wa online church Mr. Gitonga all the way from USA nĩ atũmĩra Sami ciringi 10,000 nake nĩ ekũrutĩte 10,000 rĩu wamũkĩre mbia cia Gitonga wa US. Aya, Njoroge James nake nĩ agwĩkĩrĩra 1,500 ũkirĩrie mũthuri ũcio ararĩ mũrwaru na nĩ tũraikaire. Ũyũ nake ekĩraga indo ciĩtagwo car alarms na car tracks nĩ wa kanitha mũthuri wa kanitha witũ wa Rwaka wa JCM ya Rwaka eh nake nĩ agwĩkĩrĩra ngiri ng'ima eh ũyũ nĩwe mũtumia wa Zunguka Africa nake nĩ arehe cia kambuni ya Zunguka nĩ akũmunda gakũmi. Amen. 10,000. Ũyũ nake era sister yaku. Kuma cera na sister yake. Ndirĩ ndona andũ mahana ũguo. Macera na sister yake na matitiganaga. Macera ũguo. Ũyũ nĩ sister yake. Na nĩ ainaga wega nĩ arĩte heo rwĩmbo. Mũmĩtue nĩ mwakũhe rwĩmbo ndĩ gũkũ. Na nĩ ainaga wega mũno. Njae karwĩmbo ainire ngĩrĩra. Eh? Eh? Reke nyambe njoe mbia. Rwĩmbo nĩ tũkuoya. Andũ aya maceraga hamwe na nĩ magũraga keki na juice makahe andũ a JCM makumĩra. Cirĩagĩrwo mbuti. Makuaga mbuti ya ngari yao andũ makarĩra nĩ njũĩ ngwĩciragia ndiũĩ Diana. I very know. Ndanarĩa ho. Na wakĩigua rĩu atĩ marauga nginya menayo rehei. Mazera uone sister na niĩ tene ndeciria nĩ maheni. Ngĩmabuata ngĩmabuata ngĩona mataingĩra inĩ. Na nĩ ũrekĩrĩrwo 5000 na DJ ũririkane nyĩmbo cigĩbangwo ũyũ aine mbere arĩmbo ainaga gakena. Haya, ũka haha ũyũ nake akoragwo e mechanic mũnene mũno kũrĩa JCM ũyũ akoragwo e makanika mũnene mũno nake nĩ arehe ciringi ngiri cigana 2,000. Ngai akũrathime my brother, asante. Ũyũ nake nĩwe ũrangagĩra mĩciĩ ya andũ akarangĩra andũ magongona-inĩ etagwo PK. Na PK nake nĩ arehe ng'ima ngiri igĩrĩ. Wonderful. Nake wetagwo Waithĩra. Waithĩra nĩ mũnja ICM, endagia manyũmba. Handũ ha gũikara nyũmba ũgathiĩ ũkaneo nyũmba ũkarĩha o rent ĩyo ũrarĩha noyo ĩratarwo harĩa ha nyũmba, na nĩ egũkuonia ũrĩa ũgwĩka. Na Waithĩra nĩ akũrehera 5,000. Waithĩra nĩ mũndũ mwega. Ũyũ nake nĩwe JCM International Patron kuma mũrĩmo nginya karĩa gaitũ kanini biũ gekũrĩa mũcorui gwathake nake, na ndakwĩra mũtathi ũtathĩtwo hau nĩ baũ. Na mũthuri ũyũ nĩwe mwene kambuni ĩtagwo Mofam, yendagia makorobia, na rĩu nĩ arambĩrĩirie kwendia mĩgũnda yake, ti ĩno ya gũthiĩ gwetha yake, aratemanga yake. Rĩu nĩho tũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kwenda kwendia kana nĩ kũhara? Nĩ nginya ũkinyĩre nĩ wa Pastor Frank, nĩ wamenya tũragera hau hake, nake nĩ agũikĩria 2,000. Man of God. Ũyũ nake etagwo Philip wa kuma Gatũndũ, nake nĩ akũrehera 2,000. Sister yake nake atũma 5 nĩ agũikĩrĩria 2. Ehe, ũyũ nake nĩ mũini witũ mawega maitũ. Elgon Towers Construction magũtũma na cigana? Nĩ magũtũma, nĩ agũtũmwo na 3,000 nĩ Elgon Towers. He mũndũ witũ Kajoneto, ũyũ nake etagwo Kajoneto, na nĩ oikĩrio ingĩ yuthi, nĩ yuthi rĩu nĩ egũikĩria 2,500. Na kũi ũkai yuthi mũingĩrĩrie nĩ ciakinya na rĩtwa rĩake. Reverend Kiongo nĩ oka. Wakora tondũ cia ũkamberute atũgeithagie. Aya agakĩendagia keki na nĩ ongerera 5 he cia yuthi. Ũyũ nake mwĩhaki nake nĩ ongerera 5 he tũirĩtu. Tũtũ we umetoa wapi? Oh, umepewa na mama. Wewe unaitwa nani? Na huyu? Enjoy. Ĩnjĩ na Blessing anga nĩ marona nĩ ũrĩ kĩmwana ũkamera cirie megũre mare 2,000. Aya kũi nake nĩ ongerera 2,000. Aya gaka getagwo Waititu. Waititu koneire ũnene wako ohoro ĩno nĩ gakũhe 5. Uka my brother, my long time brother, oh, Reverend Kiongo Pantis. Eni na nĩ mũthuri mwega mũno, ahunjagia kũrĩa Kiambu. Eni eni Ngai na nĩ yuthi ya kũrĩa gwitũ. Ehe, Waitiaki metagĩra message ya mbeo kese ũcoka igĩrĩ mahinda ya mwena wa kĩanda. Aya, Anita Alex, he mũndũ wĩ USA na nĩ aikĩria Anita Alex 30,000, nĩ egũkũnengera. Mami wa Shiro wa Mtumba, Shiro nĩ mũshirika witũ, mamu wao nake nĩ aikĩria gatuthu 5,000. Aya nongererwo haha nĩ mũyuthi 5. Aha, ras ras na ikia ngiri nani? Julius nĩ agũtũmanĩte na nĩ ongererwo 5. Ehe, na ongererwo nĩkĩ? Mĩri mĩri nĩ ongerera 5. Ehe, nake arongererwo 5. Aya, Reverend Kiongo nake nĩ agũikĩria 3000. Ũrũ mũtuĩri nake nĩ akuongerera 5. Aya, nĩ ndĩramenya atumia a JCM nĩ mũreharĩria kairĩtu gwĩkia cigana, ongerera cigana, ongererwo 5. Icio nĩ yuthi, ĩyo nĩ yuthi ĩroka. Aya, rĩu ngwĩciria korwo hatirĩ mũndũ. Ũka mũtungatĩri, Bwana asifiwe. Ĩtagwo atĩa? Wini o kũrĩa Seattle, ũkoragwo America, okire rĩ? Na nĩkĩo ũtarĩ na nĩkĩo ũtarĩ ũrarehwo kũrĩa nĩ andĩ. Oh, pole. Good. You make sure before you go back you get and see us. Reverend Joy is here. Where is Reverend Joy? Come over here. Someone has your gift. Nagatudhu. Wow. Arokete mwana mathiko ma mwana wa brother yake, na nĩ athomaga kũrĩa JCM ya America kũrĩa kwa Washington. Na nĩ athikagĩrĩria rwĩmbo rwaku ngari oiga tondũ nĩ amenya wĩra igongona ona kwao kwĩna icio 3,000. Ĩni na ena kĩheo ũka kamwana ũyũ gũtugwo. Ĩni yeah. Ĩni mwarimũ witũ wa Sunday nginya Sunday nĩ macokanĩrĩirie o icio nĩ mwarimũ ũyũ witũ nĩwe ũrũgamĩrĩire Sunday school nĩ atũhe ciringi 500 mĩrĩ oka mũrathi mwena wa atumia basi. Rĩu rĩ he mũndũ ũngĩ ũraigua nĩ niĩ ngũbatiĩ kuoya ciake tondũ rĩu arĩa mandirĩĩte rĩu nĩ kwehera. Atumia a JCM nĩ hĩndĩ marebanga auka kambuzi na Kate Beauty. Kate Beauty. Kate Beauty nĩ tondũ ĩkĩra nyamũ ciakwa nyingĩ cia TikTok rĩu ngona ta nĩ Kate Jichu. How are you? Ndio thayũ. Ĩni. Nĩ watatha? Nĩ atatha 1,500. Ũcio mũguĩ nĩ watheca. Etagwo Kambuzi Daniel. Ĩĩ nĩ watatha? Ĩni. Na Saimo haha. Saimo nĩkĩ ũratagania? Thiĩ ũrũngĩrĩirie. Thiĩ ũrũngĩrĩirie. Atumia a Gĩkomba rĩrĩa me gũkũ o nĩ gũtũma atũma atumia a Gĩkomba Ngai aromũrathima nĩ ciakinya 5,000 kũgerera Ciro witũ wa Mutumba. Aya Daniel Daniel nake nĩ agũtathĩra Daniel nĩ agũtathĩra 3,000. Aya aya Igweza imwe atĩtaranĩrio atĩtaranĩrio auga atĩ mũrĩ family ciĩtwo atĩ tondũ ciake bado nĩ ithatũ rĩ atĩ ciĩtwo ithathatũ tondũ mũrĩ family. Nake Simon nĩ agũikĩria 3,000. Ĩĩ cioka ithathatũ as a family. Inooro TV Shirwani nĩ agũtara icio ithatũ. Ũcio mũguĩ nĩ mũkinyu. Basi boy he ngiri ũkanengera ĩmwe ndĩrĩkia. Niĩ nĩ yagwo ithatũ Ngai ithe Ngai mũriũ na Roho Mũtheru tũmokanĩte wewe nĩkĩ we ndĩra mwana macokio. Basi rĩu rĩ niĩ na Joy nĩ tũkũhe 50,000. Senator Methu nĩ andũmĩra 20,000. Na andũ arĩa mauma thutha wakwa ndikoragwo ndĩ indisciplined. Rĩrĩa nyonire nĩ ngũgia ngĩũkĩra nĩ ahũrĩra 20,000. Mũtu chairman patron witũ wa kanitha wa USA mũthuri ũgwĩtwo John nĩ andũmĩra 20,000. Na na ikũmi nĩ ndariganĩrĩa rĩringe kana rĩmenyeke. Na ikũmi mbere yao. Ni nani alinipatia? Na 10,000 ndĩrarigwo nĩ ciao. Ciakwa. Cia Alex wa Kabagara. Nĩguo cikũringaga nĩ ciao. Alex ndanahota gũka Embu Emĩrũ anjĩra ndĩmũrutĩre 10,000 na cia Senator Methu kĩbaũ na cia John wa America kĩbaũ na ithuĩ 50. Nĩ cigana? Igana. Harĩ mbeca ingĩ ndĩrenda gũkũhe prophetically. Prophetically. Nĩgetha mũthenya ũmwe ũkaruta wĩra ta ũcio. Ĩĩ. Ũhe mbeca icio? Icio ndĩrenda gũkũhe. Ndiũĩ nĩ cigana tondũ ititaragwo. Ngũhe prophetically. Mbeca ici rĩ ciothe ndinamenya nĩ cigana no nĩ iria ciothe ndatinda kanitha-inĩ ngĩhiũkia twana. Icio nĩ mbeca iria ciothe ndatinda ngĩhiũkia twana. Ndiũĩ nĩ cigana tondũ ititaragwo na nĩ cia mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ ũkaruta wĩra ta ũcio. Mũthenya Haya, haya, haya. Ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ tũre Tũhũrĩre bishop witũ rũhĩ wega, tũmũthagathagĩre, tũmũthagathagĩre wega, thagathaga ũguo, tũmũthagathagĩre ũguo, tũthagathage wega, tũcoke tũikie ũguo, tũmwĩkĩre tũmahũa twega, tũgũithie.